Njoroge tutwana thie ngatheti-inĩ rĩ itikira tu ngethie kaboi ke haha getagwo Kamau tanie getagwo Samson Kamau Samson Kamau na nĩtũrarĩtie mũthenya ũngĩ rĩ grade 8 kuria cukuru wa Kwĩhota primary school Kwĩhota primary school kuria mwana wa Rũirũ Samson Kamau ũgeithĩke mũno na wakinya cukuru ũgeithie ciana ciothe iria mũthomaga nacio na ũgeithie nginya arimũ a Kwĩhota primary school na aruti wĩra othe a Kwĩhota primary school na Kamau mũthome na kĩo mwikirire githomo no ritu mukue no ritu githomo na inyuĩ mugoka gũtũnyitĩrĩra ũkũrũ-inĩ kahĩ kega mũno kendete Gĩkũyũ mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ya mũciari kuona mwana wake agĩthoma nĩguo na gũtirĩ kĩndũ ningĩ kĩruo ta hĩndĩ ya mũciari kuona mwana wake ndarenda gũthoma nĩguo hĩndĩ ya mwana etĩkĩra gũthoma nĩ support na njĩra ciothe nĩguo na we mwana reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩgũkagaya akorwo nĩ kwenda gũikarĩra gĩtĩ kĩngĩ tigũtũra haha nĩtũkũrire by the way twanjĩtie gũitĩka twĩna Kamau tũtigũtũra haha thoma nĩgetha ũkaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ tene rĩ twĩ ciana rĩ mami nĩ atwĩraga tũkĩre tũkarega ũkarega tu ndũrenda gũkĩra no nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ komai nĩ mũgokĩrio nĩ manyu nĩ ona twĩragwo atĩrĩrĩ ndikũmũhĩka nĩ mũkũhĩkwo nĩ nderu one rĩu ũmũthĩ Njoroge rĩ tũkagĩrio nĩ marĩkũ nĩ maitũ tũgĩthoma kũrĩa high school Komathairĩ twĩragwo tũkĩre tene tũthiĩ prep rũcinĩ ndũngĩũkĩra thaa ici thaa kenda iria twĩragwo tũkĩre nĩcio njũkagĩra na tigũbocwo na tikwenda nĩ gũkĩra nĩ makwa komai nĩ ũgokĩrio nĩ maku nĩ niĩ ndagwĩta tũthiĩ mũgũnda warega mĩaka ĩyo na waheo gathome warega gũthoma mwanake na mũirĩtu wĩga ndũgũthoma nĩ thaa ici gĩthomo gĩtirĩ na bata thaa ici wĩra ũrathoma no hĩndĩ ũgakorwo gĩgĩbatara nĩguo ũkamenya nĩ gĩa bata ta rĩu ũrerwo atĩrĩ ũraigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ Njoroge tanjarĩria mũndũ na akorwo na degree na tisi fake ũrathiaga kwĩ itũra igima ũgakora ma gũtirĩ mũndũ wĩna degree twaregire gũthoma nginya ũrĩa wathiĩ university matirarĩkia we tũthiĩ ngathĩti-inĩ Nyakĩega Nyakĩega ngathĩti ciroiga atĩrĩrĩ Kĩanga ikĩroiga atĩrĩrĩ ngathĩti iratwĩra atĩ thirikari rĩ no tũrathiĩ na mbere gũberegenyerwo budget ĩtiguo tondũ budget igathomwo next week thanda igathomwo mweri 12 mũthenya ta wa ũmũthĩ next week Thursday nĩguo budget igathomwo mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩu hĩndĩ no wĩte ndinda tondũ tũkũmacaria othe na nĩ ingĩ haya rĩu kũratika atĩrĩrĩ tũrathendũrĩrwo budget ta mbembe kamwe rĩu hĩndĩ andũ maroka taru mũgacemania na kamĩtĩ ya kĩgĩna mũkaiga ithuĩ tũrarehe proposal cihana ona tũngĩenda gwĩkĩrwo na rĩu kũratika ya gĩthomo ĩno thirikari hĩndĩ yaigĩte atĩrĩ nĩ kweheria marĩhi ma kĩgeranio he ũndũ ũcio ũgĩũkĩrĩrwo mũno aciari makĩrehe thĩna mũno makiuga aca ithuĩ nĩ twamenyerire kuma hĩndĩ ya Uhuru tũtirĩhaga cia kĩgeranio rĩu thirikari ĩrekire atĩa rĩu thirikari ĩracoka ningĩ ĩrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ mbeca iria ĩtũmagĩra arutwo rĩ ĩroya ho iratinirie he Kamau irongerera he Njoroge nĩndĩraigua rererwo in a typical fashion of robbing Peter to pay Paul nĩ gũtunya Kamau ikanengerwo wa gĩthĩnji maracoka mbeca iria ineagwo ciana rĩ mbeca iria itarĩrwo o mwana rĩ irang'urutwo tegeta batĩrore borithi marekirwo atĩa borithi nĩmabire maraheo ciringi birioni 3 cia kũregwo rejected borithi marenda kwandĩka thigari 10,000 na no menya gũtiĩrĩga recruitment ya borithi mĩaka ĩna gũtiandĩkĩtwo borithi maretia 3.5 billion shillings marerwo acha tũtirĩ na icio tũtingĩmuonera marehererio 3.5 billion cia kwandĩka thigari 10,000 ũndũ ũcio ũngĩ borithi marekirwo nĩ rĩrĩ wa gĩthĩnji nĩ marendaga insurance ya ciringi birioni 9 na milioni 800 nĩ ĩraregirwo megwĩkwo atĩa rĩu Ngai nĩ ĩraregirwo ona kĩndũ kĩngĩ maraimirwo nĩ kana nĩci marahirwo 8.1 billion for security operations kana nĩ gũtunywo icio akĩrĩ rejected request ndona harĩa nĩ gũtunywo nĩ kũregwo ihoya rĩa ikio rĩ out rĩkaregwo ũndũ ũngĩ borithi mararegeirwo rĩ nĩ marendaga mbeca atĩ kwĩna pending bills gwa borithi cia ciringi milioni 767 icio marerirwo aca icio rĩ tũtingĩamba gũciona kwa rĩu kaĩ mbara ĩno ya cuma rĩrĩaga mbia nyingĩ atĩa mũno nĩ wona jeshi onao nĩ maraerirwo gũkũ kwa jeshi nĩ kuo neo maraneirwo 13 billion
na nimekwa jeshi ni kueana no jeshi ni marahiro bilioni 2 cia kueana itiguo na ciringi bilioni 5 cia kurwa cumari bare no nire ya mbeca nyingi na cia kama undu maraheo 6 billion no andu meho mahutio na ngaigua taitana iganera ri ni andu intelligence tara mekirito ni kamera big brother intelligence ni mara imirwo ciringi bilioni 1 ciake ciagie horo wa kurikurutia andu ngo ciare menda kwandikana aya tani tuthi page 4 ngutariria riu cia cukuru wega cia cukuru ri cukuru guthiaga atiriri Njoroge under the free primary education program column 2 haria kienda thirikari ineaga o mwana wa thukuru ya primary ciringi 1,000 na 420 o mwaka mwana wa junior school akaneo ciringi 15,000 na ciringi 42 o mwaka mwana wa secondary aneago ciringi 22 na 244 riu mbeca icio ni ugukora ni iranyihanyihirio na tigo agire kunengerwo 50% ya mbeca cia ngone 22 ria nengerwo 11,000 tamu ya mbere cioke nyihitie go nginya tamu ya mwisho tamu ya keri 30% tamu ya gatatu 20% riu cukuru kwarorwo ri he kaundu karonekanire kuria cukuru namba ya arutwo ri iria mwarimu arauga nayo ri ni ria mutambo-ini ri ndiratwarana kurio ciana ciagwo bia stagire ukorwo ikiheo kana mbeca igaikio muhuko wa mundu kana ningi gwakorwo kwina headmaster muru kana board njuru ya thukuru ikaneana ciana nyingi ukiriria ciekuo mbeca cigaikio muhuko kungena kuga kora cukuru ikaneo mbeca nini gukira ciana iria enacio cukuru igakora na ciana nyingi no mbeca iria ciatumwo kuo ni mbeca nini kaundu kangi ambunge marekire ni marongereire ciringi milioni 50 cia gwaka kindu kiretwo educational assessment resource centers toko kugachiria maundu ma githomo niguo githomo kia mwanya nikio gitagwo special needs ona kio nikirongereirwo mbeca acio na ndara makoringi na wathe ciringi milioni 400 githomo kia university we nikihutie university kumuramurwo kana kumuramurwo mehererio milioni 500 kia university na icio ni mbeca iria ineagwo arutwo a university milioni 500 hau page 5 turerwo kiria kiratumire abunge mahitukia andu IBC na ni togo kimakora the standard iriga ati matiragire kuhitukio ni magirorio ciria ndito no ngathiti ya nation iratwira atiriri abunge marahitukiria andu acio thutha wa kumathurima na kurora maundu maya wa mbere ni mararorire kindu gitagwo regional representation kuria mundu imete na maraiganira ati o kundu Kenya kwina mundu ni maracokire mararwa kindu gitagwo gender gender yugaga atia gender yugaga maiganania ta kuiganania mieke ya arume na mieke ya atumia tuthandie mumbire uria tumbitwo ri hakorwo na arume atatu no nginya korwo atigakorwo arume atatu hagire kwa eri na mutu yani gender imwe ndigakiria andu atatu o hari andu atatu hakona umwe wa mumbire ucio ungi Kono koni atumia hatiga kona atumia kona atumia na mundurume omwe kana atumia eri kana mutumia omwe na arume eri yes maracoka mararwa kindu kiretwo technical expertise mundu cio ni muthomu mundu cio no ahote kuruta wira ucio arendwa arute na ugi wake ohigiriria ati maundu ni makumanage ithurano ena ugi uriku wigie kurugamira ithurano macio ni maundu maria abunge mararorire na maraigwa maiganira atiriri andu aya ri ni mahitukite maundu mariku macio tariu ri he mundu retwo Anderito ni mwandikithia wa ciama etiguo ni mwandikane thirikari riu kuroriria atiriri muraki mwitikia ni kinene ratiga wira kuratuika ndamenya kaundu by then na mundu emenyagirire muno keceria ira thirikari we approved her on the basis of her being an insider and therefore knows how things work wa mbere then it added that Ms. Derito said she will resign upon approval by the house dige wira wakwa ingicoka murege kuhitukia ahitukio niguo ageka atia niguo agatiga wira ni ndona kaundu kau ni kega muno kamau thaici ngitiro wira ni thirikari ngamba gutiga wira ha nya hituke na nio marua one tuthie page 3 Njoroge anga mundu no ehingise imagine tiga kiria wina kio ucoke mathie marege kuhitukia katari guteinyo kinyerete inyanya ni wambe uhitukio ahitukio riu utige kurio ri page 3 turerwo uhoro wa uria andu a family mariaga aria ange mbia ciao Njoroge wa githiji ukoima Kenya ugathie ruraya gwetha guthukuma ugatumaga mbeca guku tukaria Eunice Wangui ni wa kuma Kiambu kwe mwaka wa 2019 akiona wira Saudi Arabia ta wira wa nyumba wira wa guteithia kuhitukira mubango ukoragwo Saudi Arabia wetagwo riri mubango uyu wetagwo riri
kengwire mubango ucio ukoragwo kuria Saudi Arabia wetagwo uria matuma naguo bia kafala guoyo wira Saudi Arabia kafala etagwo kafala kafala ni mukwandiki agakuoya na agakorwo niwe wina maundu maku mothe ya nginya visa yani ni tawa ngombo yake uri ngombo yani Wangũire akiruta wira muno agitumagira brother yake mbeca nigetha agure handu na mwakire nigetha angigacoka ri ndakanoke gukombora na guikara uturo wa ruo uria aikaraga agithie kuu tondu kuria gutithiagwo ni mundu kiro uguo agitumira brother yake 600 akimurothi haria soko mujingai haria faraini ya guthie muhaka-ini wa Kiambu na Nyandarua ongurire broti agora broti hau ri ukijigire taito ni ngoka brother yake agika uguo agithii na akigura broti na agika transfer na taito igithoma Eunice Wangui akimura ni wangurira ni wega ma ni wega my brother riu ri ni ngwenda gwaka nyumba ya rumu 3 tondu ni ngacoka 2022 jakithiria nyumba ya rumu cigana 3 Wangui yake na murwanyi na 800 ekwambite amune 6 makugura na makugura acoka amune 800 cia gwaka nyumba ya rumu 3 murwanyi na ndakire nyumba Wangui riri akinyire ni guka ri akuanitie mbigega ciake okari kuingira nyumba wani akigurie ringi nginya ga TV agurire nginya ka fridge agura gatekega na ka dining set akorire kia kiyuire thabai na raiga atiriri hakiri ciake tiri cia coka nomo hakiri ciake nita cia huguire yani niguire yani I've never recovered mentally uguo ni kuga atia ndari ahona kimeciria Wangui ena ukuru wa miaka 47 na umenye atiriri ni ari okiathike murio he mwana wake wakuire 2022 no ndahotire guka hau mwana wake athikirwo thutha wa mieri 4 na thutha kumwo maratathi kuria maguka yabidire oke na njira ya kudipotwo nigetha akioke guthika mwana acoke akore gutiri nyumba onake akorire thabai haria soko mujinga thabai mwingi muno 800 ciathi uguo ni tume hari Wangui Njoroge tuke hari mundu uretwo Catherine Murigi nake ni kieka mwaka wa 2014 akiona wira kuria Saudi Arabia no agicoka mwaka wa 2019 asevete becha nigetha aige wira wa bakery na tondu Catherine ni ndoi kuruthira ndoi kuiga bia wega ri ni andu ria menda ni iguaga atiri ni rona mundu ababagwo ni bia akiona ni handu hajikana na bia cirekenjarie mundu kunjigira we ti mundu wa uguo ndethire Mugikuyu ethire sister yake Catherine akina sister yake 710 muigire njigira tufia tutu to ni ndora ni ngucihuthira atuira cinyuaga bypass tigethira imagine mamundu erora aragutumira mbeca muigire ugacinyuaga Catherine acokire akirigwo ekwanjia nako akorire ndari onaki yani andu anyu nio marakuharia ni tuthi kuri Waithira nake na tiretwa riake mere Waithira ri nake akiona kuria YouTube mundu mwa wa Kenya ugathagiriria uhoro wigie andu magure nyumba guku ni mwamumenya mundu ucio akirohe nyumba haria Kenyatta Road ya rumu 3 irendio une sister yake wa akerina sister yake akimatathi uroreka niguo mwari wanyu na agithia agikora ni mahena nyumba ya rumu 3 irendio Kenyatta Road irendio bia cigana nyumba 4.5 million icio ni nguguikiria ni 2020 milioni 4.5 akiikiria mwari wa nyina Njoroge wagithinjiite ka mwari wa nyina arihire nyumba 1.4 million milioni 3 na ngirigana rimwe akiria na tigo uguo kambuni yagurire kuri mugunda agurire ri ndekete due diligence wega taigwe but the YouTuber had not conducted due diligence was her sister only remitted 1.4 million to the developer and pocketed the rest. The company behind the project is now insolvent. Kambuni ni yathirire bia ciothe ni ciorire milioni 3 ciario ni your sister na milioni 1 na 800 ciario ni kambuni. Imagine kube ginya sister mudu no arie ruha ni sister na sister oyo ngeuma auma sister na brother ruturero haha atiriri Njoroge sometimes rimwe na rimwe family ties and cultural beliefs
make it difficult to take legal action against a relative. Tuona nginya ndu wa unduire witu na nginya uhoro wa thakame maundu ma uthakame ni magiragia nginya mundu athia gathitange moro wa nyina kana mwari wa nyina. Riu aingi marauga ni ma give it up. Ndagutindanirira. Rekeri. Augire ni ari ni sawa. Ciorire. Riu koguo inyuĩ mwĩ rũraya gĩtũmi gĩa rũgano rũrũ rũrehwo nĩ ciũri nĩgetha mũmenye thithino yanyu mbeca icio mũthũkũmaga cioka gũkũ ndũgatũra ciona mũndũ wanyu egũkũrĩa Njoroge. Aya brother yaku egwĩgwakĩra furati nake yake we ciambataga nyũmba igĩrĩ araka yaku na gaka yake ni naga kuhenia kura kwa jathimiti guku ina goro muno muko ne ngiri kandu hamuteithanie mwe brothers kwa ndo matoyo ugu kwa ndo moyo kuri ari page tu ni ndona rugano rwa makia nona mutumia uyu komete thibitari haha akomete kuria New Delhi kuria thibitari India nona tondu akomete thibitari abita kauthira milioni 8 na akoma thibitari riu thikire kina ruo muno ri muthuri wake ni akuire page 2 na ciana ciake ciothe ni ciakuire. Ni ndarika na story no uria wakuirirwo ni family yake yothe riu ari thibitari akomete gitanda-ini. Te imagine muthuri ni akuire ciana ni ciakuire nake ari thibitari akomete. Na makuianga ni kuhia ni uria kiritu wake gathomagira Alliance man athurite 8.2 million. Imagine ni kuhia hire moko na maguru ngai to page 7 yani ukarigwa atiriri rimwe mundu igaga wina thina wacho gwakora mundu ungi wina thina gugukira ukaiga atiriri maundu mothe no mangai. Page 7 ni hodi abunge marenda riri gutunya magavana ciringi bilioni 10 cia barabara na mbeca ciumenye ni kurengwo turengagwo ti cia mundu ni kurengwo turengagwo twanywa maguta etiguo the fuel levy riu ri magavana marathakiire abunge wara marokire na wara marera abunge atiriri hetukei mbeca icio makirwa atiri mawithindurwo cira we kuri igoti-ini uria matwarite kuo wa kuregana na abunge ukorwo mena mbeca icio riu kuratwika abunge maracokire kuona kumbe magavana ni mamehithiire mokire miario-ini with dirty hands. Gathiti mayandika githungu kiega muroka no mutiri atheru moko manyu mena kindu makuite. Riu abunge magwete will teach governors a lesson by stalling the mediation over the division of revenue bill. Todo kwa hitukirio abunge maneo governors maneo bilioni 465 no abunge magwete tukumane bilioni 404 icho ige mariganiro necio bilioni 10 matikuona na ni cia barabara na taru he umwe ha urariria magavana urue mubunge wa Homa Bay Peter Karuma arauga let them go to court. Nimeke uria mekaga marakara tutiramane mbeca wira witu ni kugaya bia na icio tutiramane. My MP marenda gutigona kagina ka tondu ni gakona mbeca ni kamateithagia kuoneka ground yona gugia kabara icio akireo makaga kai contractors yaria no twaritie mari NGCDF ni rutaga ni onekaga itiguo no koro mbeca no ineo magavana Njoroge ri no cithie wegeka gukira uguo ni no nju ni hako ingiuri ingio to support devolution igana kwa igana. Tondu tie bunge othe mekaga ati no na devolution ege support wega uria raire ugaga ona uti mundu ngitinda akirora no president devolution no icenjia maundu maingi mundu atirukana ndagitinda akirora Nairobi mundu anakuria Kwale ndagitinda akimakano we kuria State House na ni kono njurio campaign chagiro kochi cia ruhoro yo wa devolution one cio ire na heago tikita ithinde thaisi heago ke percent 15 marahe dikan 15 bilioni 400 hari trilioni ni kende 15% magia gukinyerio bilioni 500 kana matandatu devolution igeitirerwo mbeca ona maira mangioneka maingi muno kuria macinani hau kianda murata guo ri riu ri kuria mwana wa Nyanza ndungi survive utai na Raila murata waku James Orengo governor wa Siaya ri ndarakiugite ndage support broad based thirikari nyandanduku agacoka akoiga ati to nginya ugathiririe president niguo gwaku goke maendeleo ruo muthi niku arathi umuthi arathi koina rwa president State House na arathi na abunge aku gwake ni arago wagoire ni aronire ndungiruma president no ge maendeleo ndungikararia muthamaki
na gwaku gukorwo gutuika ati nigo gwikirirwo o ni Orengo na Orengo ti waira Orengo ti waira ni aretikiria ni arago ira araugire we arandikire Facebook arago tani tuthi State House rucio nuria kuhiuhire onya arandikire president arera atiri I write to respectfully request for an audience with you nigukuria na gitio mutongoria wa bururi uhe kanya tuge na mucemanio nawe tuge na gikaro na akoretwo akiuga atia araigaga ndangenda kuigua ati uhoro wa thirikari nyandanduku arari #critic ndathi hau page iti wigua Embu na kuare kwa masenjero ri gwakanire kwina andu maracemania utuko Embu gubangira Cecily Mbarire governor nake Mbarire ndanakira araubuthura ndeto icio Mbarire aramiguthire kiuma irima riu ara nake deputy nake ni mugi no riu deputy president ri ni mono mundu tondu ramurira atiriri we wari wa maito ukatocire no atiriri he kaundu haha Njoroge Mbarire ri hena maundu meri mareciririo either he mundu urenda kuigata Cecily Mbarire kuria UDA kana Cecily Mbarire ni kuma renda kuma UDA riu agacaria gaciraga kuma toria amuturi maumire na kuratuika ati mucemani urari Karen kwa kindikiri deputy president ri Cecily Mbarire ndathire mucemani uria wathirwo ni senator wa Embu etagwo Mundege woman rep wa Embu PMM mubunge wa Runyenjes PNN wa Runyenjes mubunge wa Runyenjes etagwo Mucangi Eric Mucangi Kareba ni twarirwe kuraga mubunge wa Mbeere South Nefa Timuriuki na minister uyu turahiro ira wa Ruko no arari mubunge wa Mbeere North acio magithie no Mbarire governor ndathire deputy wake ni athire hatieretwo haya na majority leader wa Embu etagwo Peter Mureithi acio ni mathire mathie gucemania na deputy president ri ati maririe uhoro wa ukuria wa Embu ta maundu megi urimi wa muguka uhoro wa macani na makadamia magicemania ati governor atari ho ni kurega aregire guthi niu aracokire guthi ira niguo maracemania na deputy president na maragicira o maundu mau maragicirire no professor Kindiki arauga atiriri hena munjuga we Embu no gathina aka kanjiririe riri ngirora ngathiti ni tari na ndona mohoro-ini maitu hindi ya president athite mwana wa Embu akiugiririo gukoria atiriri we chairperson wake makia UDA na guku ni gwaku ri uraremwo na ku mobilize akigambirirwo president akigambirirwo riu Kindiki akianjia kuona Mbarire tari we wahititie ni aremetwo ni gwita kindu mobilization no uhoro ni waimira wa githingi ati Embu kwina munjuga na kwi mundu rakena muno haro ya Kindiki na Cecily Mbarire tariu minister Muturi ti minister riu Justin Muturi urare minister arauga atiriri slowly my sister Mbarire is seeing the writing on the wall wagwa rego kana rakena hari ari ni ruhi arahura the wise move would be to jump before the ship sinks atikaurukana kega ni itanatoferera meri itanatoferera ri uma ruga hena kigeranio kiroka kuria Embu githurano kia Mbeere North todo UDA no waigua ria hana na ni kuratukanira atindikwa muno ni Rigathi wa Gachagua na kiama giake kia DCP page 10 ando a family ya Moi ni maretikirie ni maraiguanire uria beta indo cia munene ikogayano ciana ciothe cia Daniel Toroitich arap Moi president wa kere wa Kenya na neo Gideon Moi Raymond Moi Philip Moi na mwari Doris Moi muthenya ira ni marathire igoti-ini o enyewe kuria high court kwa jaji Hilary Chemitei na maraiguithania ni mekugayana utonga wa baba wao anake nio maragairwo migunda airitu maraguthwo mundu milioni 100 o mundu cia indo ici cia Moi Njoroge ri properties o mwana kuoya 20% Moi ni atigire mugunda munene muno wikuria na ikuru eka 2,000 na magana maigana matatu magayane oguo macoke mugunda ucio ri ne he undu matigire merwo magayane equally mugunda ucio macoke nao mugunda ucio hindi yo yakinya magatransfera ciana ciao ni ancestral matikanedie good magayane ko ni mundu eka magana 5
no nake mundu cio yake ya guthonga ya kinya agatigira tuguka taru heka guka kamwe karathite igoti-ini gakenda kaheo estate no gatigiheo estate gatari umwe wa ciana tondu cia indo igagirwo ciana ikagera ciana cia ne ciana cia riri cia Jonathan Moi uria wa safarira no ni akuire na agitiga atumia ri na ciana makoretwo na mathina ni marite thina muno nginya gutwarwo magoti-ini na Moi ena indo nyingi tondu ona kuri Uasin Gishu Moi's Bridge na mugunda ona guku Nairobi ri Nyayo ena githaka ndiraigua the three daughters ciana ciake he Jennifer Chemtai, Doris Chepkorir na the late Junet Chebet watikire mundu wa guthukaga na kagana 100 million each. Moi naguo yo mwana million imagine yo gakora account yaku baba wanyu atiga aiga ugairwo milioni igana rimwe no cio ni nini hari family ya Moi Moi ena indo ta ici Njoroge skuru wa Sunshine ni wake Sunshine ko Harangata Road ni yake ni ya Moi Moi Education Center ni gwake Kabarak University ni yake ni yao yo tia ni private university ni cia Moi Njoroge thukuma ciaku ici ni cia Moi akigwa kienyo aya ena Kabarak High School ekona Ikuru na Sacho High School ekoragwo Baringo indo icio ingĩ nĩ Sasini Group Fresh Produce Limited Sasine Chemusian Company Sian Roses na Kiptagish Tea Estate najigua tie kaithano waigua estate ri estate waigua kurukuretwo estate umenya ni maika na maika utonga Moi wikuyagirwo kuringana na gatheti. It is estimated to be worth 300 billion. Eno utonga billion mateka 20% ya bia icio. Utonga wothe wa Nyayo ni 300 billion. Tajira oneto 20% ya billion magana matatu tuone manigidia ku yake. Murata waku 20 divide by 100 times 300 billion. Muda kona gero 60 billion. 60 billion. Yes. 60 billion. You are Fred in a billionaire. 60 billion. Kama wajiria bilioni mo mundu ni athejagirwo bilioni ni athejagirwo tajira mani utige ukorete muciari waku age gutigira 60 billion fanya kazi to the page 20 60 billion page 20 akagwire Raila agethire ndugu no yona president iteithirie kwao mono inoe urajiria gatheti ra mutarete atiriri ni opportunistic na karuto niki aretirwo ati nguririkana ruto oragia arateithika naki ni strategy ntigera ni strategy na kio ni opportunist realistic kido take president oragia atiriri Kamau rafiki yangu ngoteithika naki hau ni ukifanya hivi na jini inazaidika na nini taruta chinu no wajie kiria kavuguvugu gete bila break no thukome muno nako no thukome no korona mure we ni coordinator wa bila break ya munene we korona wa coordinator wa KBB Central Kenya no na kuria kwigithagathago kuni ku bia iri of course ungenda gutonga tiga guthi kuria guothe kurathio ni ari angi cenjia gacira ni nduthi kuria nduke ki aini ngenda gutonga mukaja ngikiro igwe science yaku ndiraingira twakuhe idea twakuhe idea taru mwagiro mwaji guthondeka tukundi twa hende ya siata tukundi tu twajia gukura twaji mwaji gukuria tukundi tuvuguvugu akinya ndo ngirigire no mnyane kali onagwo ni munene ukikinya ndo ngirigire ni ukuona no korona we coordinator KBB Muranga chapter no menya ni ule guthukuma wega biu wega muno ugwikira mbeca ya muhuko kule Nyanza ndugu ya Raila na president Njoroge emareheire 69 billion kuma riria onire Raila ni atikira kuruta wira na president indo iria twaritwo Githumo ni 69 billion na korati kaitura ni umano wa Nyanza no ndu wa gukorwo me mungethaniro muno kwa hinda karaihu ri ni makoraga mahanite ta matiganirio muno ndi kundu kwa no reugaga neglected kwa gwethutha marginalized Nyanza gwethutha kuo no ri gukite riku no ma bulldozer na matinga maraka barabara na nyumba no tajira korwo ni wera irari ugika atia mugwitura thutha kwanyu riu matwarirwo za taru barabara iria kwa ku na mataracha ri ni cia bilioni 38 barabara na irakwo tukuna muthenya ireke na ihenya muno ukwenda kunjira Raila ni akarekia Ruto andu matiguturania riu andu akumarake gunika
kai we mutongoria nigetha nikio gikorwo kienda kuma kuri andu aku no go support kana ne nginya magunike na mukijeraga ati no nginya murehero maendeleo thirikari itora maendeleo kundu guothe kana ne athurirwo kana ndi athurirwo nderirwo to nginya ona mundu thia kuri arata uria onawe kama undu ngithi handu ramenya ndwendetwo mundu thia kuri arendetwo na ni ukiragiria mundu kindu kana ni wikaga undu ni undu worata niguo ni maundu maingi muno waneka ona utegubangite gwika ni tondu wa mundu ucio gitio kiria kuhete na uria na haria kuigite na reke ngwire giti giki gia president Njoroge tige itheru niwe wina ruhiu ona gutuika turari na president miaka 20 wa mucio twamwirire Mariza wende ibi agatutire mweki wega wa mucio twamwirire Mariza wende ni agithire no ni jetere kuigwa mugambo wake ndi nikenda miss kuigwa Uhuru uri akuga ni ndiraigwa ngienda kuigwa muthamaki akuga atia hau tukinyete Uhuru Muigai wa Kenya ni ndiraigwa ngemiss kuigwa egutwira atia ena undu ena mugambo ekuga hinya muno ni gukira no gwataragia muno niguo ndure tumaga endwo niguo tumaga mumucarie kama gungiaria muno handu ha gucaria andu manjagia gukurira kengwire ta yuthi akuria Githumo ri Gen-Z a Githumo indo iria matwareirwo ri maraiga matire mono uguo matakire mona kirindiru maracama indo iratwarwo Githumo Njoroge irabatwo kwambata ndwaigua development in Nyanza is historic matire mona maundu maria marona historic ivyo akane kumenyera hii twamenyerie kuona maundu ivito netari nani ndaigwa wiru njira gwa tire akigwa wiru he box omwe ndikana wa Peru kana ni Chile ashidire ka medal ka bronze kuria mathako ma Olympics tarikani ma mwaka uriko no tondu bũrũri wa ndũrũ wacida kĩndũ ta kĩu rĩ nginya president mathire kũmũtũnga kĩharo-inĩ kĩa ndege na ngũcia ni Santiago koguo ni Chile utakire undu urekwa Nyanza withi wa bilioni 2 bilioni taru thirikari magethire aya ni thirikari ndiramihe two ultimatums ona barabara ya kuma Mombatha nginya Nairobi neno ya kuma haha Rironi nginya Mau Thimiti icio ndenda kwamba kuona ciekwo na ndindi kana ni thire kana ti thire to ni ndonire bara ni iteithagia ni bara riu ni ireagwo bara ni ireagwo bara ni cio tureaga tari kwa gutire bara tungiukire atia ndagereire barabara ya riri ya kuma haria Rwaka guthie nginya Gikuyu ukaigua bikundu kabara kega ukaigua bikundu ukaigua wega ona kana ni thire ni njaga reke turihage thire wa kindu gike ciakirwo ni twagire ukorwo na barabara Kamau ugathie haria urathie taru mundu taru andu anyiriri tukiaria mari ona mekwenda thirikari ndigakinye bara yo marwa yambatie hau gwe hitukire haria yambate haria Gatito ikinya nginya Nyeri town eduo ona ngora coka na marwa ithie na Nanyukire hau hakirio hau ikute haria FK yambate gwe hituke haria Gatito ithie hituke gwe hitukite gwe hawa Mbogo farm ithie hituke Mukaro hituke oguo Ruringo ikinye nginya Nyeri town he undu woiga ati thirikari no wamira maundu meri mau ni eratwirire riu nigucoka yatwirira undu ndiragia akagori kiuria kirenda gukuria nyakiaga barabara no ciakwo ri ugeka atia tondu ni condition wa heana itigo ciakwo ugeka atia ni ngaiga ndihenanagia rekia wega bara icio ciakwo Njoroge ri uroreka kamera nyone ni ciarika ugeka atia ni ngaiga kaundu 2027 Gwendaga kurara ndagarura mbao kama tuikirie hanini Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254.
Drive for, view travel, dream, explore, discover. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance yukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Enaga idaria kuria gwekenia nitondo idaria orurioka retireria mboko ya rotha kenagera wera wa moko maku riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukwingira thimu-ini iyo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucie kwa Ngai. Iha mai maria mothe methini wa mwiri wa mundu wina kilo 100 mundu ucio ekuma lita 60 cia mai 60 liters ira yokerire mehaka nie ndioi ndi muguthire na cuma turekerere tutuge please please we kwaje umuthi wageria wana ucio we ngukunina na moko maya makwa kemenia Joroge tumuramure gatheti ya The Standard nigetha urehe Dr. Anne Kamunge mwangi wa githiji ni yakugeithia ndimwita Joshua na Joshua message ino wandika ni message igituma uigererwa muno ni bururi ati county ithire tukorwo na constituency niguo mwangi aroiga county reke ikorwo kuo county reke ikorwo kuo county kira igwikari devolution kira gikari ni kweheria heragia pressure hari thirikari nene wakorwo ati andu matiramakio no president mwako na thirikari yanyu mwita Kiambu county na mwatagia murutira wira ri mutikuririkana no president mwangi ni wa makia muno kwanyu murangana guo mwena governor mwega mwega ararutira arautukura mwangi ukoiga devolution ithire ni mwe devolution igigoka uria twaririte Joshua Mwangi wa Gaturi murata witu devolution ni mwe yaumire ku ni devolution Njoroge igigoka tugikage na wathani utu naguo thina uria twari naguo tajira Kiambu igitwo county tajira neka ne wa matangia mirore Nyandarua ati ni county at least gwito ni kuri kiria power ati ithire
riu reke tukio nation yatwira ati ni marathuthuririe ati bunge ni marathuthuririe andu amarendo marugame giti giki kia kana matuike commissioners za ABC no na standard ni kurumia ni yo ya nyori no nyori nyori ne jo nyori ne bibo era yo kafi ni kurumia pio tonde igatiriri ati ya handu hama interrogate andu aya wega pio na mamorie ciuria wega uhoro wa their political past muhuri ni takwiro marego ni Godfather bunge atwikire kihengere kia muhuri wa executive merwo ndu no kuhitukio riu turerwa andu aya Njoroge aya mathe IBC ri tareke tuone ati o mundu arehetwo no kana o mundu akonainie nao reke twajie na andu a President William Ruto president andu akene ariku kuratuka President William Ruto mundu wake ri ni uyu Ethekon mundu wa president tondu riri mundu wa uria warehe Ethekon yetagwo Josephat Nanok Nanok Njoroge ri niwe deputy chief of staff ogethi state house ndukumwaga Nanok ari governor wa Turkana Nigeria aragia gikofio naragia gikofio to turaria ari governor wa Turkana ni mundu wa president muno asthie kwa Turkana arehe uyu reto Ethekon ani deri turi uyu wa mwandikithia wa political parties we kamugwe gake kathi nginya hareo president okay aya dana murehe guku utuko Jumaine nona kamugwe gake kathi o hare president haya nitume hau hena mundu reto Junet Mohammed kamugwe gake gacoka heraira one na kage gathie he mundu gitwa Hassan Nur Hassan former PC nona ule manyitana nituke kuri mundu retwo riri Musalia Mudavadi ona kenya gitio gukoro NSA akiri Godfather Musalia Mudavadi mundu wake kou akiri uyu retwo Moses Mwana Alutalala wakiri ni wakiri wa Musalia tu hamwe uyu retwo Mary Karen Sorobit ni wakiri na karacoka ke UDA karathi kwa UDA wakiama kia UDA riu ayage ta Francis Odhiambo Hassan Nur riu magokoguo nginya uretwo Fahima Abdalla ari wa kuria county ya Lamu andu acio othe warora ari heka mugwe kaumete hari Godfather riu haha ari he Godfather hatari etugo kana cio ti Godfather ni less Godfather haraga tondu Godfather Kenya gwatuika ni Raila Mudavadi Junet Mohammed na muthamaki wito no totire hatine kiro Godfather wa Gikuyu Mount Kenya kautare Godfather katwa tigirwo ogwo tutare ni kiurio giuria ni hatire Njoroge by the way nyamuno yothe ri tiga ani nderi turi Mugikuyu no ukorwo umwe handu ta ha kokora kiroragwo ndwe bururi we na kabira 45 na itisio ni mugwanja weingi ora kwina weingi riu kurithiaga handu Gikuyu gakawe tu umwe na muri andu milioni hakuhi 22 30 page 2 Gikuyu ebu na Meru githi mutira gutha milioni 10 na kindu 30 page 2 ndukwenda tu kidera ici cia ruri twagiskidera page 3 tathoma haiguru harikitwo atia Governor Orengo to finally lead delegation to State House today tutha wa kwihura githuri matuko governor wa Mount Kenya ongioneka ogitwara andu State House ukwirwa atia ukwirwa ni wendia ruriri wona ogitwara andu no uyu ni governor wa Orengo governor Orengo ti waira ni muteti wa miaka mingi muno kuma hindi ya Nyayo na ni arakoretwo akinegena na kahura muno thirikari no nyandanduku na koria ni yake na koiga to nginya mundu ahure president ruhi nigetha kwao guke maendeleo no rucini ruru thaa ici Njoroge ni thaa cigana ngucia ni maumire tene thaa ici me haria State House makiingira tugukora jamu hau gucoka James Gicuru riu me hau moka kuona president na araugite page 2 hau iguru katwani tutikerone ndeto citu tisi tuithio tutiena hinya wako yandikira ndeto kitahekirwo tugucoka gwitigagira story ni yekirwo tondu mucokete kuga ndogo kerwa atiriri ndeto icio githinji na Kamau ni ciao marekatia mararia ndeto ciao nituroraga story ringi gakorwo story na paragraph kana page ta ithatu tukamihuthia na njira huthu tukage nigetha mundu ame understand ati umuthi Governor Orengo aratwara andu ake akuma county ya Siaya mathi State House na State House gutithiagwo mehemehe na indo igiragwo ni mugathi mukera president mathina makwanyu mukamuiguithia mukiuma hau ri
Tariu tuge kwanyu Kiambu no ru abia cia thirikari na nigukwira Kamau ri warega guciria ko yange maracienda yes ndira tuge tutigucienda no twacirega ri kwi mundu ungi uracikinyira ungirega atia mbia cianyu thithino yanyu murege rege bisi cia ruto akiriria turegagwo mungirega atia mbia cianyu murehero mbia murege cianyu how tauni kiki mwethaga thi ino utikwenda ndiria kwenda twerire Uhuru maliza wende na magiga hatukulangi ni ndarirwo ni mutwe nona muthenya ucio tuthi page 8 ni mandarirwo ni mutwe rende gwira ndu ni thina page 8 no menya thina ukagira ha Kamau gutiri riri mundu ugindwanjagia gutiri ndi ugi urwanjia riu ri kuratuika atire tuthi page 8 ri no igua ni manyarara mbeca ciroka ati ni token ni ta guikirio tubebe ni kuhenia andu Professor Kindiki okite Gikuyu-ini makiria ma thabari 40 na ni aheanite makiria ma ciringi milioni 100 DP Kithure Kindiki maroka kindu kiretwo economic empowerment programs tarama haude ati goko Mount Kenya ni tuhetwo boco niguo kuratuika mundu araneo kilo 2 cia boco nyumu na mutu wa ngima na ukacoka ukanengero ciringi 250 haure ni hanyitana tondu riu Njoroge na die na uru ri Nyanza tuona gutwaritwo ki kuratoro mabarabara na miako minene bilioni tuona bilioni cigana ithiete Nyanza 69 billion dikwenda kwaria uru no tutikwenda maundu ta maya tukwenda barabara tukwenda mabarabara tukwenda riri miundo msingi nona barabara nene ma industries ma ekindu gikoguna tari uri ungeheirio cio muthiri rucio ngari yake no ungehe nduano hau ni harehe agatiroka wega tondu tuona Nyanza gutwaritwo 69 billion na guko tureheirwo riri kuratika residents have benefited with at least 2 kg of dry beans ni boco ni boco eriko na ni eriko ni boco muthemba uri boco ni nyingi muno ni kuri boco itawa irimu ni kuri mwitamania ni kuri yellow beans ni kuri ona no kuri rose coco na ni kuri gituru gitahiaga ni gutagwo Nyayo no kana boco etagwo Nyayo ni kuri Nyayo hau ri mithemba ya boco mutitwire hau dinona hau ni kilo 2 cia boco ciage ukago tuteithia nake bicio ndinauma wega kwaria ma niguo gatheti yandikite irarata ku bare me thirikari ni atiriri ni ndirarata thirikari na kwendera arata matari thirikari irarata ku Njoroge mere atiriri moke na bara icio maratwara Nyanza motukire nacio boco ici ni ciarehe thina boco ti njega itirendwo ni ciarehe thina kuratika atiriri kuratika ni to solve mathina ma youth unemployment and in fact ndero kiria mukondo muke thirikari muka Mount Kenya muke mutuni mugari gutuninira riri wagi wa wira rising cost of living itakwatia maisha gukora me marito ya garama ya muturire iguru muno na anake tumethero mawira ndicio no twambe tuiganire handu ha boco na mucoke muturorere thibitari ni harehe gathina tondu waringithania na Nyanza ri andu no makaigua uru andu itu ni marathie kuria State House gwetia indo kana no gukira kana wathi kuona nge urakirwo nayo gakirwo indo ni iroka ni ire kama ungi akugira ri ukureherwo kiria giatigara tuthie page 9 ni tondu riri ndungu wa Gacane mwandiki wa gatheti ya The Standard ni areroreire ndereti ya ira no terwagira inoro rucini no terwagira inoro rucini ni bururi mogima ni ruru thank you ro ni ro thank you ndage kawega muno akandika speaking on Inoro TV yesterday the service party leader Mwangi wa Kiunjuri arari goko muthenya wa ira na nera hurire muno kimiario Rigathi wa Gachagua ni undu wa uria Rigathi wa Gachagua akoretwo akiruma atongoria riangi Rigathi wa Gachagua ni ariga gwita atongoria irimo ni areriwa atongoria ti irimo Njoroge tondu na niwe wa maikagira campaign mathurwo kana tiguo kai magicoka gukigara thutha wa miaka iri ka tamonete akimekira campaign tini ndiroririe ni Kiunjuri uroririe oguo Kiunjuri ni araugire atiriri ni ari atuike deputy president akirega kunina kiama giake nikio atoirwo Rigathi wa Gachagua akiuga niyo ri ngakorwo de yes sir man Rigathi agikioywo omuthi aikagirira kindi kiniki na we mwenyewe ni augire ati ni yes sir
Niki urega kwa niki mwe. Twambe tweherie riri. Twambe tweherie emotions. Turania atiriri. Turanagia na ki turi andu a nyumba omwe. Nyumba imwe muranagia ki. Ni ungithio ukore brother ikirwa. Wajie kuingirira bara ni mamba gutiga mamba kunyitana makuhure we. No ithuĩ ri nderirwo ni kung'wa Muigai captain atiriri. Wairu. Wairano. Nona wairu na wairano muno muno nicio. Tari muge ko yakari ugaga kamundu kau. Ugu nikete karauga kau. Ko ne ko ira mundu. Ni kau. Gaka family riko. Wairu na wairano ni muingi muno gikoyo-ini. Riu ri kuratuka atiriri rigathwa gacagu atige kuga ati atongoria matirethera andu mawira. Hindi ria ri deputy president ri ni hetwo marua 360 marimu. Ona ni andikire mwarimu ku. Miaka iri arari deputy. Necokire akiho mieke 260 nginya gwa security. Ona nie andikithirie u. Wao. Miaka iri arari kuo. Niguo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arekire atia arakirire Inoro muthenya waira. Na Rigathi atige kuona muge muno gukira atongoria ri angi. Gikuyu-ini kwina ciama ingi, kwina PLP, kwina Jubilee, PNU, kwina UDA, kwina TND. Ni uri ramurire riu atakirwo ndakirwo cigo icio kitakirwo raigana niguo handikitwo haha. At the same time tathoma hau. Column 2 ikuruka wone at the same time muthome hau no taure. Kĩũnjũrĩ maintained that Gachagwa's push for a regional party was to safeguard his interests. Taurira maitu ati hindino raga ati deputy president wa tene Rigathi Gachagua araiga ati kugia na urume wake amari ti maundu make ama ti rurire urendo ruteithio ni maundu make mwenyewe kiumbe kurigana na gatheti uri andikite. By entrenching himself like ODM leader Raila Odinga to sway the region. Ati goko hana kwa Jaruo gutiri mundu ungi uri aragia ndari kararagia waheo tigiti wake amakiu ni wacida mundu ungi ndangirugama niguo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arekire atia arerire Inoro. Page ya mwisho turore sports na muthenya wa andu ara marumagira mubira ho ikorana na mubira mwega muno gatati ka Portugal na Germany na Portugal ni rahotire Germany na bao 2-1 na muthaki we ngumo muno ta Cristiano Ronaldo no raigirie bao yo hotani niguo ruo muthi naguo ni mubira murito muno ugukorwo githako semi final wengi gatagati ka Spain na Faranja. Spain and France nayo oigweri amwe ni ni timu rito muno nigo ko kiroro Lamine Yamal na mundu gwitwo Kylian Mbappe tukuna no gukorwo akiwika omwe hwa ini riu tigakona mamiro ma rucio tigakona na mura rucio tutire ko no Yohana ni shabiki ni shabiki na hana Jerry Meg tiguo ni hana ndo acia ni nyonaga njirite no ri nyona na Jerry Meg na wakaroiro kana wakaroiro ko hana ndo acia riu ri tukinyia ho nigetha ugena hinda na ndagitari na ni njoke thutha ucio twina Fred Kahura wa Golden Dreams Land and Properties Limited. Muroda gatheti cina maingi no macio nimo twahota kana twahotithio kumuramura kuringana na mathaa maria tuhetwo thiini wa Inoro rucine. No wageithio ni mundu gwitwo riri Rogers Jedi Rogers Jedi ka tracking oyo cio ni gwekaga njira ngejeria Kamau na tigoko theka neguo ndageitheka wakiri Macharia wa Kimani ari murure arauga thina gikoyo-ini neguo uyu wairu ni muingi muno gikoyo-ini number 2 wairano Njoroge Gakoira ngariga wari weri na kunyarara ona kunyarara just kunyarara kindu kumena ugu hatari gitumie andu macio matatu kwani we ni nani ona mauni mo marari agikoyo kuringana na wakiri Macharia wa Kimani hari ari muru wairu wairano na kunyarara na niwe gikoyo gikago kaja ugana ukiorotwo na munuka bitawo munuka ugana ukiorotwo na munuka ni kunyararu ni kunyorurio na kunyararu ane cio ni atarauga ri akiaramu ana ti mundu TV ni ratire yake tore wina brown ni ri murore maitho matu no ngimuona ari wazi Nituracokeria ndagitari ani kamuge gwicikirio na kimwe ngomoria mwiroreri ekora gicokia ciuria ciaku ciigi horo wa thina wa mahindi gathina gothe nako ka mahindi kuganda maundu macio mothe ne ukora gicokia na tukora ndeka 40 thengio muno Mr Jagon atwira tuherie kiugonya kiega kiehere piu hatikire thina consider it done haya hon Kentam sajira good morning brother